Kota kwa andũ twendiga mena biacara iria cikona iria njega makiria twamuoya tũginya kwa wika no korwo mwe group no korwo biacara yaku wika kana mũrĩ ingĩ kĩrĩa twaya mũndũ haha rĩ turoya biacara ũguo kana biacara nĩ yaku wika kana mũrĩ ingĩ tũtamũria mwa apply no nĩ tũko tũkĩoya mũndũ ũrĩa wĩna iria njega makiria kana mũndũ ũrĩa biacara njega makiria kana mũndũ ũrĩa wĩna maono manene megiĩ biacara yake tũkũkũma tũkĩrutana gĩthũngũ business support services kuringana na kile mũndũ arabatara nĩ tũĩ biacara nyingĩ cia mahitaji ngũrani ũguo twaingĩra mũtata-inĩ ũyũ rĩ tũkũria we thĩna waku rĩ ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ twikare thibanga nĩ tũmenya atĩrĩ niĩ wakwa rĩ nĩ marketing nĩ kũiga maybe books of account